Niguthi na mbere na guikarania na ithuĩ asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS cianyu. Mwandĩki witũ Robert Wamaina kuma kũrĩa kwanyu ni Naivasha nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nake kahinda gatarĩ kũnene me kũrĩa mwena wa Utumishi Academy kũrĩa mũtino ũrĩa ũrakĩonekanire mũthenya wa ira kũrĩa ciana 16 cirĩkĩtie gũkorwo igĩte mĩoyo yao. Thukuru ũcio wĩna ciana intoto ciana 815 aria marari thukuru mutino ucio ukihanika marari ciana 808 ciana kindu mugwanja uguo irari mucii ni undu wa maundu matiganite ciana toto iria maria maratwarirwo thibitari mena nguraro itiganite aingi ao ni kuruga kuma haria ngorova irari marari ciana 76 ni marikitie amwe ni marikitie gukorwo makirigitwo na magathie micii kumanagia na hau ni ndero kwina ciana kindu mugwanja uguo iria iragithi na mbere gukorwo igithie na mbere na kurigitwo mathibitari matiganite. Imwe ciria irekorire na nguraro nene amwe ni marikitie gukorwo makirifayo Kenyatta National Hospital. No tuguthie na mbere na gukuhe updates icio kana maumirira oria kurathie na mbere koguo kahinda gatari kunene. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩtũgũkorwo tũkĩnyitana nake kuma thukuru-inĩ ũcio makorwo magĩtũhe update matwĩre nginyanagia na rĩu nĩ kana marĩtie na aciari aria ciana ciao irakwĩrĩire mũtino-inĩ ũcio na kana no mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩaranĩria na aciari aria ciana ciao iratuthukirio thibitari. No tukwenda gucoka kumenya tondu ciana ici ingĩ nĩ cirakĩinũkire megũkorwo magĩka atĩa gukorwo ciana icio igĩcaririo professional help kana andũ ataramu mangĩkorwo makĩmarĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathire meyumĩrĩtie mwena ũcio. Koguo no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩtanya gũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Robert Wamaina kahinda gatari kunene. Dr. Kamau wa kuma kuria Lanet ni amugeithia muno augire ng'ombe tumutwarire agicio ni mũrimũ ti ndwe ageithia thuri acio ni arataka muno. Asanti sana ndagĩtarĩ ni ngatho nyingĩ muno tutanaikĩria he mutumia wa kũrũria kĩũria auga ena mĩaka 19 akuma kuria gwitu Gathega auga ena mĩaka 19 kĩhiko-inĩ gutire kwao gwatwarwo ona mbata ya mucinga ona njui ona njui gutire gwatwarwo na akauga muthuriwe ni amuruma muno na amuruma akiuga kwao gutire kindu agatwara na ndari gitio na aciari yake no na waciari acio gwatuika ndaigua uga na acoka uga atiriri ona ithe wa muthuriwe ndari agura nyina well okay bushoki no maundu maria tugire matamba uhoro wothe wa Mũgĩkũyũ gutiri uhoro wa gwicokera atone ndu urecokerire na ng'ania urecokera na ng'ania urecokera na ng'ania hingo ciothe ungiona kaundu gecokera kana uiguage muiretu uyu maturaga bara na muthuriwe nyina maturaga bara na ithe uguo undu ucio wothe wagirwo ni mucoke bara nginya murore ha ne ha bugi yatereire muriha tondu angikorwo nyina ndari mugurere wa mutumia ucio nyina muthoni ti mugurere ni itheti maundu maya maikurukite makamakora matingeiguana kihiko-ini kiu kiao tondu matire na kirathimo tondu tuturaga tugaga kuracia ti thogora wa muiretu ucio ni thogora wa kirathimo riria waneana mburi ni kirathimo uragura no na riria turari uhoro wa kurugana kuu na kiri thindu akiona uyu ona aragithi kugurana na ithe ndagurite nyina agakiona nie nguthi kugura mutumia uyu na kebaba ndari agura mami riu gakora he bara irarwo na bara yo ikiambiriria kurorwo na nituga riria turarora matamba macio tuthiaga ruciaro rwa mbere rwa kere rwa gatatu na rwa kana ndungikira hau tondu ngiambiriria guthii thiete na kuu thii ukionaga nduma
tondu ndugithii nginya kwigiko na mumbi guthiite uragia mumbi aguritwo te riu thiite koguo ria turathi kurora matamba macio tondu kindu kiria kina thina hau ri ati mwanake uti murathime ni ithe na niki araruma mutumia uyu na he kindu kingi tena njugaga nake mutumia ni aguragwo ni kwagira tena mutumia ni aguragirirwo ni guthuka no ni aguragirirwo ni kwagira ukona mutumia wako ni anogirwo ni wira o no ndimuhikiriirie ateithiririo wira aici no gikiu ete ni agirire muno muhikiririe niki ndi aremetwo na ringi ona ni aremetwo koguo ugakora mutumia nake ungienda agurwo taru ndungithi kuraceria mutumia na mutiraiguana mwena bara ni arakuruma ndukuigua ndungithi kumuraceria koguo athuri ni guthaithwo mathaithagwo ugake muthaitha tena ona kuria gwa ithe kuria ithe arauga ndaguranite mwanake uyu korwo mwanake uyu no maikare thi na mutumia wake maiguithanie na mathie magikare na nyina na ithe no makuona njira hatangikorwo hena undu andu ni mararega tena kugurana makauga ni ndaugire ni mutumia wako ndiramugura no na kuria nyina ti mugure ithe tiugerie gwika etagwo na githungu effort ukorwo ni wonania wendo wa mutumia uria muthoni wanyu athii agurwo niguo nawe ugakigurwo tondu icio nicio mbara iria twina cio tena hari ungi roria haha andika akauga ati muiritu uria mukuru ndari na muthuri angikihingira atia na mundu roria kindu ta kiu no andu matiui muiritu uria wi mbere ucio mukuru moyo muhiku atari muhiku murimo kana eguku ni agirirwo kuhingura tondu kiria giatumirwo reho mbere ni Ngai mwene nyaga oi wakimuruga githeti kumuruma kana wa mutua kiugu kana wa munyarara na bara icio iria cingorete nie cihuraga andu acio marere tareke jenga tuge atiriri issue ya mutumia uyu ri ni ndikarikiru nyambe jarie na iritu Wednesday ni daragia na Wednesday regi ni daragia na aruto university na no guo gwira mutumia uyu ni njirigite guthie haria Githurai mwaki wa Githurai ri majitite ngari thie anake tondu ni marayo makiganda manyina matigiukite so mutumia umwe ri ndakigwa ngiaria haria agiuka akingura ngijuria bwana njoka no nyende unjire tondu riu ri ni ndi na ciana ithano no uyu niwe kihinga ndai na ithe wao ri ndari athie gwitu igua issue number 1 ni atumia ni airitu issue number 1 ni airitu hindi tukuhura biashara ri ni kuri kindu twitaga deal breaker deal breaker na muiritu wihete value ri niraga mwanake ni ndingiuka guikara gwaku utambite guka gwa ciari akwa that is the deal breaker the moment wetikira kuma kwa maituguo na wathie guikara kwa mwanake you have wanyihia value yaku demoralized nduri undu tangikwo ku wathie kwihotha uyu mutumia ri nie yagire value agithie guikara kwa mundu murume atari na bare minimum requirements ati ni ngiuka gwaku no muhaka gwikuona oguo itae ndaingira buremu yakwa na Gikuyu ndari mukigu akira ciana cia airitu atiriri hia ciari yaku gitio utanathie guikara kwa mundu murume
Gikuyu ndari mukigu akira mwanake nyumba ĩyo komaga ndukanaingĩrie mũirĩtu arare kuo mahwaĩ merĩ na ndũtwĩre tũthiĩ kũrĩ aciari ake. Right? So o muthingi, remember, tura emphasize muthingi foundation. Riu ni areyona hau tareke njugo ndũgĩtanariganĩrwo aragwĩtwo ũhoro wa mahamba niĩ ndumeta matamba niĩ ndĩrwĩtaga rũrĩyo. Rũrĩyo rĩ rwĩ harĩa rũhandagĩrwo. Tondũ nĩguo akiuga atĩ nyina ndarĩ mũgũre ũngĩcoka na hau kabere rĩ no gũkora mbara ĩngĩ he handũ rũrĩyo rũhandĩirwo. Rũrĩyo rũrũ rũkĩte rũkũrĩte rĩu rũrĩ harĩ we na nĩ rũramũrĩa. No acoka na thutha agakora nyina mwanake ti mũgũre, acoka na thutha agakora cũe wa mwanake ndarĩ mũgũre, acoka na thutha rũciaro rwakaigana wakana akĩendaga na atakwenda no mũhaka kũrĩtwo thithino nĩgetha ũhoro ũcio ũkinyĩrwo. Ona arĩra haha nĩ ũndũ wa mũrũme rĩ ndarĩ ũndũ areka tondũ akũrĩra arĩ o wiki, ndarĩ ũndũ angĩka, ndarĩ ũndũ angĩka no hoti. Rĩu no mũhaka etĩkĩre o ikinya. Andũ aya a mũthuri rĩ ona mũthuri we mwene rĩ ũrĩu nĩ ũrimũ. Mũthuri rĩ githĩ matirĩ na ciana na mũtumia ũyũ nĩ mũthuri ndangĩrĩa rũracio rwa irĩtu yake atagũrĩte nyina na arĩa rũracio rũu nĩ akwĩrĩanĩria. Ona ithe rĩ tũngĩcoka na thutha rĩ tũgũkora ithe arĩ na wathe ũyũ ũtagũrire nyina tũgũkora na wathe nĩ arĩte rũracio na ndagũrĩte nyina na nĩ rũkũmũrĩa. So mũndũ ũgwĩtwo mũtumia ũyũ rĩ nĩ arie na andũ a mũhĩrĩga ũcio amere ũgwati ũrĩa ũmamũrĩkĩte. Nĩ atige kuga ndĩrenda mwĩke ũũ nĩ ũndũ wakwa. Ũngĩkenda gũteithio nĩ andũ rĩ tiga kwĩyenda. Aca Monie thĩna ũrĩa ũmamũrĩkĩte. Athiĩ rĩ athuri erĩ atatũ a mũhĩrĩga ũyũ arĩa maciaranĩirwo na mũrũme atĩrĩrĩ ithuĩ twĩna thĩna ine ũtũmũrĩkĩte ta matawa ma ngari na waga thĩna ũyũ waga kũndirwo naguo rĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtũrĩaga. Koguo mwĩtĩkĩre inyuĩ athuri a mũhĩrĩga ũyũ mũikare thĩ mwambĩrĩrie gũthondeka maũndũ ma mũhĩrĩga. Tondũ agĩkorwo nyina wanyu ndagũrirwo na inyuĩ mũrĩ akorwo mũrĩ arũme ana atatũ arĩa mũciarĩtwo na mũthuri wakwa mũtikarĩa rũracio rwa ciana cianyu. Right? Yes. Rĩu mũndũ aigua haya ena mũtumia ũyũ arĩ ũndũ arauga nĩ atige kwaria ũhoro wake we mwene nĩ aria ũhoro wa akorwo nĩ brothers Meru mũtikarĩa rũracio rwa ciana ici rwa ciana cianyu iria mũciarĩte mũtangĩtĩkĩra. Tiganai na mũrũme wakwa you know tiganai na mũrimũ wa mũrũme wakwa inyuĩ mũranjigua rĩ mũtangĩtĩkĩra mũikare thĩ mũmenye ũrĩa tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrĩa kĩndũ ũtatwarĩte. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Njenga na kĩrĩra kĩerirwo nĩ ũrathoni. Njũragia na kena nĩguo ndĩrorire mwanake tũrarĩ nake ira wĩ mũruu anjĩra ndĩkĩrĩ mũruu ndĩramũria nĩ waruire nĩkĩ. Generally andũ mauga ndaruire nĩgetha ng'imare nĩgetha thiĩ high school. No gĩtũmi neno nĩ hitho ya kĩama. Gĩtũmi kĩa mwana wa mwanake kũruithio nĩgetha thirĩ ũrĩa nyina ithe atarutire wa kũgũra nyina ageka atĩa akarĩha tondũ ihĩtithiaga ũthoni. Okay? Yes. So mũtumia ũyũ nĩ ere athuri aya ĩtĩkĩrai mwenda kũhonokia mũhĩrĩga witũ mwenda kũhonokia ciana cianyu thondekai ũrĩa mũkũgũra nyina wanyu. Gwakinya handũ mone nyina ti mũgũre rĩ thondekai ũrĩa mũkũgũra cũe nĩgetha mũke mũtheretie maĩ
kuma gĩthima-inĩ mũke mũtheretie handũ ha kũrengera rũrĩo hake mũthia-inĩ rĩ mũcoke na thutha kinya kĩhumo tareke ngwĩre njenga na rĩrĩa ngũhe andũ kĩrĩa niĩ ndĩmachallengeaga tũngĩcoka na thutha ũkore mũtumia grandmother waciarire atarĩ mũhiku chances are harĩ ciana ciake cia airĩtu harĩ ũmwe ũkagĩa na mwana atarĩ mũhiku kana ona ũrĩa atuĩtwo na rũrĩo rũu kinya rũrĩa rũkarengwo ciana itarĩ na maithe ithiaga iciarĩtwo tondũ gĩthima nĩ kĩarogirwo harĩa maĩ maumĩte noguo nĩguo ingĩtara mũtumia ũcio na arĩa angĩ marĩ position ĩyo noguo ngĩmatara. He ungi haha nake arauga atĩrĩ Njenga, mimi niko na miaka almost 11 kwa ndoa with 3 kids now, na mume wangu hajawahi enda kwetu na babangu hushinda akimuita aende. It's now 3 times kushinda akiitwa but hajaenda. Sasa nashindwa shida iko wapi, na mama yake amenunuliwa though ruhanoonekera disclaimer though my mom hajanunuliwa na my dad wali separate na my mom 10 years. Nisaidieni. Thina wa mũirĩtu ũcio rĩ. Thina wa mũirĩtu ndagũrirwo. Thina wa mũirĩtu rĩ. Ndũrĩ na nyina na ithe. Aca. Arĩa mamũciarĩte. Thina wa mũirĩtu nĩwe wĩ naguo na aciari a mwanake. Korwo nĩ niĩ mũirĩtu ũcio baba nĩ aratũmana rĩ ingĩoya mĩrigo na ciana ciakwa njoke kwa baba. Ũngĩona agĩtũmana rĩ githĩ ti nyina ti ithe ũratũmana ũrĩa ũkĩamũgũra akauga uka ĩni ndangĩtũmana atarĩ na gĩtũmi na mwanake ndangĩgwatia ona nyina ti mũgũre atĩ rĩu ndakĩgũra mũka tondũ kũrĩa arathi kũgũrana nĩ kuo angĩhingĩrwo. Mũtumia ũyũ arauga atĩrĩrĩ nyina nĩ matiganire na ithe miaka 10 mĩthiru na ithe ndagũrĩte nyina no ithe nĩ arauga athi akaracĩria no ithe nĩ arauga atĩrĩrĩ ũkai rĩu hau arauga ũkai rĩ nĩho magũthiĩ na mathi na thuri matikarege gũthiĩ atĩ tondũ ndagũrĩte nyina nĩ mathiĩ mathi maikara thĩ rĩ magũthondeka njĩra cierĩ tondũ athuri handũ harĩa athuri eragwo atitanga gũkĩ maĩ makinya hau rĩu ithe nĩ akũhĩga na nĩ akwĩrwo twagĩũka gũkũ tũrakenda kũgũra mũirĩtu ũyũ tondũ nĩ tũkĩũĩ nĩ wagũrire nyina hau githĩ ndagũgĩcoka ribathi auge handũ hau nderwo atĩ rĩu maikare hau rĩu makĩũrania ũrĩa magwĩka no ndakauge ndagũthiĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo rĩ kũrĩ andũ mararĩa thĩna ihinda rĩrĩ tũrĩ aciari marĩkia kwehera nĩguo maracoka kuona na nĩ manga kaba tũngĩathire rĩrĩa marĩho tondũ maũndũ maracoka kũritũha maita 3 4 5 tondũ anake arĩa ũracoka gũkora ũrakora anake nao mataramenya nĩ atĩa nao na matagũranĩte onao ũgakora rĩu ũraritũhĩrio ũhoro nĩ andũ matarĩ ene ũhoro koguo nĩ mathiĩ na ndakarege ta hinda rĩu ithe etana tondũ ndoĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ithe uge ũguo nĩ makinye kuo tondũ tu oretwo mwanake tu oretwo nĩ aciari ao mwanake thotho nĩ tũtiugire tu wa mwanake nĩ andũ anyu matiũke ona mũirĩtu nĩ kwĩrorerwo kaĩ mũthuri ũcio andũ ao maregire gũka nĩkĩ nĩ moke rĩu mamenyage maũndũ macio me hau macirĩre maũndũ macio me hau no ũthiĩ kũndũ wone ndũgwĩka ũndũ tondũ nĩ ũkũrĩa mũthuri ũcio no nĩ ũkũmũtara athuri arĩa magũka nĩ magũikara keheri ona twanathiĩ ũthoni ũkona athuri mauga twambe tũng'ung'ane harĩa magathi harĩa keheri-inĩ makerana mũtherĩ handũ tondũ ũrauga tũgũre mũirĩtu ũyũ rĩ na mwanake aranjĩra mũirĩtu ũyũ tiwe wa mbere ona nĩwe wa kĩhinga ndarĩ kaĩ mũrakĩenda ũrĩa ũngĩ nĩ mwĩkĩte atĩ ũkona mũthuri ũcio rĩu nĩ amenya ũrĩa arerwo kauga na nĩ mahahanga tũtiambĩte kũrora no mwambe muhe wiki ĩmwe kana 2 ngorwo ndathondeka maũndũ maya koguo hingo ciothe mũthuri angĩtũmana ndakararagio ona tiga mũthuri kana ũthoni-inĩ mũthuri wothe angĩgũtũmanĩra orakorwo ti mũthoni mũndũ ndaregaga gũtũmwo aregaga kĩrĩa atũmĩrwo
arega Kĩrĩerwo. akwirwo Eni ni ũngĩnjĩra nĩrenda kũnyona rĩ ndingĩtinda ngĩrega gũka no ũnjĩre ũndũ ngwĩra akorwo nĩ ũkũnjĩraga rĩ ndirenda ũrege ũguo ũreka atĩ no wethie tondũ mũthuri ndangĩgwĩta tũhũ tondũ o harĩa ũiguire ndauga mũtumia mũirĩtu muoyo na atarĩ muoyo nĩ ahingagĩra akorwo nĩwe mũkũrũ rĩ nake ndakĩhingĩirwo nĩ nyina koguo no ũrathi ndakĩhingĩirwo nĩ nyina akorwo nĩwe mũkũrũ nake nyina rĩ nĩoĩ onake ndangĩtĩkĩra kũrĩa kĩagararu rĩu ũraigua ndagĩtarĩ Njoka akiuga andũ nĩ maretha mũno na andũ nĩ mena bata mũno na kĩrĩra gĩkĩ na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo tondũ angĩkorwo mũthenya nĩ ũrona andũ ta 50 marakũria angĩ makandĩka WhatsApp arĩa makahũra thimũ angĩ mageka atĩa rĩ bũrũri nĩ ũkĩrĩte na nĩ harĩa ngugĩte tũgĩthiĩ break ndauga mũndũ aciarĩtwo rĩ mũgĩkũyũ acoka agatuĩka wa thirikari arĩkia gũkinya mũhuro wa riũa akayo birth certificate kana birth notification nĩ wa thirikari ũcio atĩ ũngĩmũgũtha nĩ ũgũthitangwo nĩ thirikari ona rĩu ingĩguraria ndagĩtarĩ mũndũ wa mbere kũnyita nĩ thirikari we nĩ wagũtha mũndũ nĩ wagera mũndũ ene ngero tondũ we wa mbere we wa mũherega ani nyũmba yanyu we wa thirikari wacoka njenga wathiĩ watuĩka wa ngirikani wethera ndini kana wathiĩ ndini ya aciari aku wathiĩ rĩu ndini yoka namba cigana yoka namba 3 wathiĩ angirikani wathiĩ gathoni wathiĩ full gospel wathiĩ kũ wacoka wariganĩrwo kũrĩa aumire tondũ ũgĩtuĩka wa thirikari he kũrĩa aumire ũgĩthi kanitha-inĩ wathire he kũrĩa aumire no we wauga rĩu ca ona ũgakora anake angĩ maroya pastor na athuri a kanitha nĩo marathi kũmagũranĩra ũcio ti ũhoro wa ũkristiano atĩ pastor ndenda ũkandwara ũthoni baba ngwĩcia ndeharĩirie ndarĩho na mĩhang'o aca hau hatirĩ ũthoni na nĩkĩo tũrauga ndũkanokenie kũnjĩra ũhoro atĩ nĩ twekire ũhiki wa kanitha ũcio nĩ mwega mũno na mũgĩkĩrwo mbete tondũ ũcio nĩ ũthamaki na njugua ũthamaki ndũroga na ũngĩ na ũgitagĩra ũrĩa ũngĩ koguo ũcio wĩho na nĩ ũthamaki atĩ Jesu shaitani aigua rĩtwa rĩa Jesu akora na nĩ njugaga ũguo na njokagĩra maita maingĩ mũno atĩ ũcio nĩ ũthamaki ona ndũngĩtinda ũkĩũingĩrĩra no wathi kũu ũmenye shaitani ahotagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu shindwe katika jina la Yesu na noguo njugaga wagĩcoka wagĩkorwo wĩna thĩna waku ũrehetwo nĩ mũrimũ na ũrimũ tondũ njugaga mũrimũ na ũrimũ nĩ kĩndũ kĩmwe twarĩra ndagĩtarĩ no hakorwo nĩ handũ hena matamba macio ndĩrauga kana rũrĩo rũu mũthuri ũyũ arauga kana rũngũ rũu rũratamba akorwo he kĩndũ kĩratamba ũngĩenda gĩtige gũtamba nĩ kũrengwo kĩrengagwo ta rĩu harĩ ũndũ ona acio maragũrana nĩ tũraria mũno ũhoro wa ũgũrani ũmũthĩ mũirĩtu agathiĩ akauga ndathi kwegũra ona angĩ nĩmauga ona ndathi kwĩraceria ona angĩ nĩmauga maũndũ macio mothe no na mũirĩtu akiuga athiĩ kũhoya kĩrathimo ti ũguo marathiĩ makauga na Saturday mami nĩ ngoka nĩndĩrenda mũhe kĩrathimo nĩrenda kũrĩa indo cia ciana ciakwa magathi kũu na nguo butike njĩtagwo Wanjirũ tũkwenda mahoya kĩbakĩ nĩ twĩrĩtwo kwenda ngana mũgathiĩ mami baba oka baba toyũ mwamonire akahumbwo nguo maitũka maitũ toyũ kĩratũ kĩa makambĩrĩria makainũka magaturia maru nĩ ndakũhoya mũthee ũkaigua uga tarehe soda ĩyo ya koko rĩrĩa marathima na thota magatihĩrwo soda ũcio nyomaga ũmwe tarĩ ũgũrũki atirĩ handũ soda ĩrĩa yarĩ ya kũrathima yarĩ refreshment mwarĩkia kũrĩa mũnyue na nĩkĩo onaga hena Fanta aingĩ Pepsi na andũ
cie muhirega muingi na mundu anyuaga ĩrĩa arenda ĩrĩa akũmenya no nego ikũrũkia kĩrĩa arĩte no ti oro wakora nĩraiguire mũthũngũ ũrahikanirie kũndũ hĩndĩ ndathimi mũthuri aroya soda nĩ wakũrathimana nayo mũthũngũ ararũgama arauga wait a minute ndarĩ kĩgongona-inĩ kĩu Warĩ kũu? akĩrĩ ndatongoragia wait a minute nĩ ndatongoragia na gũkũ kũngĩakirĩte ki nĩ inyuĩ twarehe soda. We are the people who brought soda in this country. It was not for blessing. It was for refreshment. I know you are Kikuyus and I know what you used to bless with. Where is Muratina? Mwenjakadi ate dali na kafai. Gari-inĩ. How do you forget save the situation? We ndathimi haya mutumia ucio ugite njoinde gutonya kuu to ni mutumia ikuo muthurire ri kuo ri na andu ange amwe ao ni maugaga ai riu aragiria njohike no riu weri aconokire hau to muthungu we na mwenye niendete muthungu ucio ndikwenda kumugweta ni wako ndigwa na mauga ndari horo wa not wa USA acha maugire arugamire akiuga he ndikwenda muthungu ucio arakare waigua riu niona to muthungu ndikwenda arakare niki kiwetia riu twaitaga kwanja twaitete akuhe nuthu ene gokena kemwe ndina mwanake anake orona haha ri ni kurutwo mararutwo wira na ndakena muno ni nguruvu ino ni nguruvu iretuma wega muno ndina mwanake hari uretwo Emmanuel Kioko mwana sa akinya baro ni mundu gwitwo Ivy aranjira tuikirie coke kaida gatari kuni Mucamanio ru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutumega irio ta tuteithie niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumba itarakiona ki nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feeds irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni wakure uniogashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Wacha nikwambie, unaona tu hivyo vile una feel. Hauna psyche na life, unasikia maisha imekuwa ngumu na hautatoboa. Yani, unasikia nothing is working out for you. Usijali, God hajakusahau. And no situation is permanent, imagine. Si hata ndege wa angani hawapandi, hawavuni, lakini hula na kunywa. Wewe ni nani Mungu akuachilie? His timing is the best. Hold in there. Dial *811*382# to get Wakati wa Mungu as your skiza tune. Oyo niguo muthenya uria mwathani atuhete ni tucanjamukei na tukenerere. Na nikio twina gikeno tafaraini ya Rurumuka tugikurehera mitha kiugo Twitikio ni kugia nama ona utari urona na nyimbo cia kugosha watheru nitanagira na ithuĩ o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 7 cia muthenya. Rurumuka gĩthima kĩa mwĩhoko. Ũrathimwo nĩ muthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ. Mama, ucio ndĩraigua nĩ wama. Nĩkĩ wamũtigire? Nĩkĩ ng'ũri wa gũtũma?
Kuko ndo tikana na murwanyi na mona kan yusio. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanteni sana. Athuri ndiĩ ũrĩa tũgwĩka tondũ rĩu twĩna SMS 407 SMS na twaingĩra arĩa nao maingĩrĩte kũrĩa kawaru ndiagĩte kĩndũ 40-50 hau ũguo na inyuĩ nĩ njũĩ no mũrathiĩ na mbere na harĩa ũngĩ ũranjĩra atĩ ahikĩtie mũirĩtu wa gatatũ aya angĩ me mbere nĩ akũhikwo nao na karũgano karaihu akarigwo kengwete atiriri njenga hari undu mungari arikiriria naguo uhoro wa iritu kwigura na niguo riu wa iguru taumire kamweretho ine mundu gwitwo njenga riu ni kwigura ine mundu gwitwo njenga Gikuyu kano muiritu agiakinyire handu ati ndakuhikari lakini na mwana atinagirio ruthanju ni ithe nigetho ne hakurerera mwana right agacoka akahe umwate na harika nigetha ambiririe ruru rwake ruru rwakurari muiritu ni akoya thenge atwaririria mwirenyu athathi no nduri hindi uri wakorwo wi mutugo. In all my research, yes, all the writings, kana niriki, kana William Mugo, kana Gathigira, gutiri wanandika ona mundu gwitwo Gakarawa wa Jau. Not one wandikite uhoro wa muiritu kwigura. Tondu muiritu ucio atuikaga kihige ithe. Na kihige ithe ri gitithiaga kwigura kuri ithe. Number 2. Kihige tihika. Right? Number 2. Na niguo ndatumia aria marathie kuhoya kirathimo kuri aciari yao. Which is quite in order. Yes. Majigwe. Ti andu othe makwendete. Na wahota kuoya kimumu mugiki wa andu muthie na gwa thoguo. Mone uria thoguo arakurathima. Hindi yori rumena ruria mena ruiguru ria kuri na ruri ngorori mundu akaugaga tu kirathimo kiu kiruora tokwa gwetwo andu tu kirathimo kiu kiruora ukahana ati uthire gwakia mwaki na andu mena mai kanua ndungiakana o riri uragwata nyingi makahoria mena mai ungienda guthie kuhoya kirathimo kuri muciari waku thie we wiki wakoro wiki ndu kwenda kumutwarira wohe wega uthie umwire baba ndokai ndakira ndaigua ati nigwenda undathime ndiwira ndiraruta ndathima baba. Okay? Baba gwa kurathime na kirathimo geithe wa mundu gitithiraga for so long as we rungu rwake tondu muiritu uyu ri ndakire rungu rwa ithe ndagituika kihige ithe kuro muiritu ni muhugwa gathie kwa muthuri wake ri ndagiuma gwake athie akorithia murathime tondu ki mundu murume wina mutumia akoragwo ari andwana thiini wa umwe 4 offices wa mbere husband ni murume na murume ri ni ari responsibility ciake niwe ku provide right niwe uraheana security ona tumia ari ogiri mutumia okagira arikia kuhe muthuri breakfast ri magithia kamwira he
ithe wa Waimeri no kindathime kuria nguthie. Why? Second office. Uyu niwe mutungatiri kana we mugongoni. Uyu niwe mugongoni wa gwake. No na Waimeri angikorwo ari na miaka igana rimwe na akorwo ahururite wabici iriku ndangiuka kugongona wa Kigoci. Kigoci ari muoyo ona atari muoyo. Na nikio Gikuyu ugaga wa Kihi second office ni mugongoni, niwe in charge wa magongoni ma gwake. Number 3 niwe muthamaki ku okay. Number 4 niwe wina guoko gwa kirathimo kule mutumia na ciana ciake. Riria mutumia akora muthuriwe kana akora ciana ciake, oria ciana ciake atirire, we Mwangi thoguo eha. Kiugo thoguo ri gikuite maundu matatu. Mutumia aroria ciana ciake atiriri, uria twitaga thoguo wanyuri. Number 1, nyumba ino yakwa, toni nyumba ya mutumia. Nyumba ino yakwa thoguo niwe watho. Uria auga ni na inyu ciana ciakwa tiri ugikararia. Agacoka akera ciana ciake, ucio twitaga thoguo ri niwe wina kirathimo giaku. Na kuri andu aingi marauga ati kirathimo giithe wa mundu gitingigerekanio na kirathimo kia pastor kana kia father. Gutiri kirathimo kingi kingigerekanio na giithe wa mundu. Mutumia arera ciana ciake mwenda wega, guoko kuria kuri kirathimo kianyu gwa thoguo. Namba 3 akamera ni uiguaga anake kana arume Agikuyu meragwo ukaria muringa wanyukwa wathira ukue. Gikuyu thimu ciake ri, Gikuyu ari mugi muno tondu thimu ciake aragia nuthu, ukaria muringa wanyukwa ugatigirwo hau. Right? Wathira niki tondu muthuri egayagira mutumia mburi kiguraririo ri kana agitinirio kiande ahea muiritu aheagwo muringa. Tondu gutire muiritu tiganiru twatukanio ni kanitha na nduriri gutire muiritu aumaga kwa nyina mburi taguraririo taimugurariria. So hindi waraguraririo ri gitumi gia gatano ri aheagwo muringa. Na muringa ri ni right of inheritance, ni agia na gitumi gia gukagaya murume. Koguo ciana iria guciara ri mutumia egairwo ni murume ri agacoka agaire ciana. Pati iria itarikagio ya thimu iyo ri ni ati kiria wagairwo ni nyukwa ri no muhakora mate kiingaingihe tondu waga kuramata githire ri ona ni ugwika atia ni wathira. So ukerwo ukaria muringa wa nyukwa tondu nyukwa gaya kuri ithe ri ni ugacoka kugaire kiria wagaya ri uramate agaya kwi muthuri nigetha kiarame na byo kagaira ciana. Koguo kwi maundu tureka riu taruriri matari maitu. Na tondu twena na tukinya makinya ma uraniri kegwete haha tugathie kundu twathie kuracia ni gwathie tuo mbere na gwagatwarwo mwate na harika na andu makonio kiara no tugatumana ntuguka kuracia muthenya muna. Tugithie ri tugakora gate ni hinge igorero kwa nyina wagatho igicokaga riva ukihingiriria muthoni atia uhingiriria mburi ni
wa ungihingiriria muthoni atia na iguo ihingo irahingo na niwe urarehe cirahingo nginya hindi ya ngurario aicia ungimuhingiriria atia na niwe urarehe kegwire njenga andu aitu ri marahana haria Muyahudi ari riria Jesu oragagwo mundu gwitwo Herode ni Herode kana Virato okire haria Ayahudi akimoria atiriri mukwenda ndimurekererie u makianira Barabas right nake uyu Jesu makiuga ni abo muti iguru halafu second part nayo thakame yake ri irotucokerera ithui na njiarwa citu miaka 2000 Muyahudi ndari ona thayu tondu thakame iria ni amucokereire riu ha mwaruga makuhingiriria muthoni-ri na ni murehire right mukocagure mutugo wa kihindi-ri twarutana naguo ku urahumbirwo ukahithirwo muiritu muturite nake kuma njurio ona mwena ciana inya no ona tiga ciana onekirwo macuka ona tiga ciana muiritu uyu githi mutioririe na gwituika ni amwitikira na mukinywa njohi ya njurio acoka hithwo ona tikaba mungioreirio ku njurio no murenda riu twina maundu tukuite matari marurire rwitu na maushi macio tukuite matari marurire rwitu ri matiri no teithio hari ithui kiria mareka mararehe ngui ruriri-ini ta imagine ya mwanake hindi ya ngurario ri muiritu ni ahumbo macuka thiite cagure athiururuka aguria mutumia ungi kana muiritu ungi ciringi 2000 kana 5,000 mwanake ucio ni audi akenete bana igongona riuma ria gikeno ri mwekira kinyita thini wa ngoro ya mwanake na ni ariririkanaga ni mwanake kendikie ndigetha uyu atutware makinya mugurani he mwanake twathire kuguranira ithi ari murata wakwa muno muthenya wo hikiri ndukireke ngitie hingo ona muthenya wo hiki no twagianire kuma thaa 2:30 mitha yambagiriria thaa 4 tukigiana kuma thaa 2:30 thaa 6 anake makinjira ni ithe wa njoka ino ngeti ni tukubunja aya maigire na mitha ya thaa 4 riu ni mukinyire thaa 6 riu na tugikinya kanitha-ini ri father aranjuria atiriri Mr. Njoka mwagire gwikira wiki ucio wanyu na kuu niki mwana ndehera wake thaa 6 na ni ngirikitie gathie maundu mangi ungethire ngari ina cuma haha muhituke na ine mwikira marakara actually mwanake ucio ri ndaninire miaka 2 na muyitu ona ni ageririe miaka 2 ona miaka 2 ni ekerirwo na andu aria mathukagia ihiko cia ciana ti aria metainwo na aciari nioki magekira mwanake kinyita ati miaka 2 atwire aririkanaga ati baba etirwo atia muthini ati twathire tukihingiririo kihingo-ini na ngitocwo ciringi 10,000 tutwara makinya taru mahitia maria marekwo manene tena ni horo wa mogu waria mahitia maria marekwo manene piogurani-ini thiku ici ni mwanake ndauga horo wa ugurani na mithingi ino ya ugurani wa thugo mwanake na muiritu riu mwanake agaikara haha aguranagirwo agithikagiriria akiguaga uria kurathi akiguaga akaigua muthuri we kuria uga niki murarehe mburi ciraharwo no araria riu na njira iria aya angi ni maranyita mwanake atura amenete ithi ucio munini kana ithi ucio mukuru kana ni undu wa ciugo icio tondu aigirwo handu arathikiriria handu araigua andu aria magirirwo thoni ukiguranwo tondu ni tugikire njurio na tukinyire kugurana tondu ni turakenda tuonio kiara tutige mburi citu hindi ria murathi kuu kugurana
angĩkorwo mũrathi kũgũra na ũthoni we na andũ akũrũ mũtumia wena ciana acio nĩ magĩrĩirwo nĩ gũikara hau gĩtũmi nĩkĩ without rĩu mũthuri ũcio rĩ ũragũra na rĩ kana ũcio ũragũranĩrwo rĩ ona mũtumia atigwo nĩ akamenya ũthoni wake wakinyĩte agũrĩtwo nginya o toguo tũraigua kĩrwo atĩ maitũ ndagũrĩtwo ngakena kĩrĩ ũcio nĩ agakorwo akĩmenya kauga nĩ ngũrĩtwo na ngagurarĩrio rĩu onake onako ciana no cigagĩũka rĩ nĩ akera athuri arĩa na mama wa ciana na arĩa magagĩũka akĩmere niĩ ndagũrĩtwo mbũri 99 mũihũru kana ndagũrĩtwo mbũri cigana ona na kĩ ucio no aikare hau no mwanake na mũirĩtu magĩrĩirwo nĩ gũkorwo matarĩ hau hĩndĩ ĩrĩa ũthoni ũrarĩrĩrio nĩ aciari tondũ he kiugo kĩngĩrekio hau na gĩkũrekagio na njĩra njega kana hihi gĩkũrekagio na njĩra ya kuonia arĩa matiroka na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire hihi mwanake one na andũ aya okire nao aya metirwo nĩ ithe nĩ akĩgu ona togũkĩga mena nĩ maratũmena andũ acio maratũmena tarĩu marauga atĩ mbũri icio twarehete njiganu nĩ kĩanga tondũ mwanake ha ndagĩrĩirwo mwanake na mũirĩtu ũthoni nĩ manengere aciari macokanĩrie o moranie no na ĩtagwo dowry negotiation nĩ andũ maranegotiate ũndũ rĩ no marĩikania kĩrĩa no marerana ĩno ti noru ĩno nĩ henju ĩno nĩ mũnyuko ĩno nĩ kĩ no mwanake ndagetĩkĩrio kũingĩra thĩna-inĩ ndagetĩkĩrio kũingĩrio thĩna-inĩ wa aciari kana mbara-inĩ ya aciari reke agũranĩrwo marĩkia kũgũrana rĩ mwanake nĩ agacoka erwo athoni ciaku gũkũ ratũreire nĩ andũ ega mũno ona akorwo nĩ makũrũĩte mwanake nĩ akwĩrwo andũ aya gũkũ wokire kũgũrana rĩ andũ aya nĩ ega mũno na nĩ twacire nao wega na niĩ njũĩ na aciari ao gũkũ ratũreire kũndũ kwega na nĩ twaria nao wega na nĩ metĩkĩra maũndũ maku ũrore mũirĩtu ũcio wao no igua we ndanamenya nĩ gũkũrwagwo rĩu nĩ agũtũra hete mũirĩtu gĩtĩo ũyũ agũrĩrwo nake mũirĩtu nĩ agũkorwo endete mwanake ũyũ no korwo mauma ho rĩ maũndũ marĩa mathire na mbere matingĩkire atĩa hĩndĩ ĩrĩa gwakinya ũhoro wa kwetio mbũri kũrĩ andũ marathiĩ ũgakora ũthoni-inĩ andũ marathiĩ mageta athuri mũthuri agetwo tondũ nĩ mũkũrũ na nĩ thiĩte mũthoni macio maita matatũ agetwo nĩ mũkũrũ biũ tondũ ena mbuĩ arorwo ena mbuĩ no ndarĩ ũndũ ekĩte na ndagũranĩte no tondũ etwo tondũ nĩwe wa itũũra rĩ nĩ aiguaga ũrĩa kũgũranagwo agoka agaikara hau na agakorwo nĩwe mũno ũramũthumbũra ndĩraigua gũthumbũra tondũ ndararũmĩrĩra mĩtaratara ya ũgũrani wa Mũgĩkũyũ aramba kũrehe iũndũ he kũndũ twathire na ndikona kũgweta nĩ njũĩ Karanja wa Mwangi nĩ akũmenya Karanja wa Mwangi nĩ akũmenya na ũguo twathire twaingĩra nyũmba ũguo athuri arĩa marĩ mwena ũrĩa ciringi mũhingũre jukebox haya rĩu Karanja nĩ anyita rĩkũ juku ajira jukebox no ũgũrani wa Mũgĩkũyũ inyuĩ na nĩ ega na inyuĩ na mũrĩ ega waje tũikara ũguo ona ũtũ ndũngĩtwĩkĩte na tũtiarĩtie